ato ni muramenya ni kugite no gwati wa ciana cia iritu aya matikura ni tondu mamuo ni arehokete Ngai na Ngai ore aratungataga ni guthi na mbere na kurugama na ciana ici na no tondu ndikwenda kwaria maundu maingi muthenya wa umuthi wa ciama riria ndigure ni ahuruka ndamakire muno to twirigaine nake togo njengwe kugaga twi mathiko ma mami wa Jango nie ni ndete maitu witu na ni atutigire miaka 3 kana na mihituku no umuthi njiguaga tathie na ruo rutiguanagirwo na muno ruo rwa muciari wa mutumia tondu maitu no maitu na nikio ndamuraga maugire maitu ndekaga atia ndacenjagio na koguo ni ngwenda tuthie na inyu rugendo ruru ni ndiraririe na State House Controller na President ginya muthenya wa umuthi ni nyitire thimu yake ni ndiguthoma message tondu hurirwo thimu na nderurio kana ndiroka mathiko maya hoe muhera ni gucererwo ona gutuika ni gutumite Elizabeth ni ndaigwa mwatinda mukimwita maitu wa county guku ucio turutaga nake wira office na ti my sister Jango no turuta wira nake office yakwa na niwe ndumaga agathiaga mbere na kanjaragiriria haria itakuhota gukinya na ihenya mweshimo wetagwa mahua ni anatigitwo ni baba wao tumana guku kandara mwena wa rugongo nikuo tukwambete kuroka mathiko na ndathie ndehoya ndagwa no nginya njuke nyitania na inyuĩ tondu aini muri aratakwa na ni ndimuturitaga ta muri my brothers and my sister na mugicaya ona ni ngucaya President wa bururi wa Kenya ni anyitete uhoro uyu ndiramurire muthenya wa ira na ngihura thimu ndirahuraga thimu ndina uritu tondu ndiramurire thimu mundu gwetwo Kinuthia na niwe ni anyitanite kana ithuĩ muno controller ndiramura ndirenda gukuhe maundu maritu wa mbere ni twatigirwo ni wa ciama na ni aratigire twana twake wa keri baba wa Kamando wa Kĩoinya aratutigire wa gatatu baba wa Maua ni aratutigire na ningihe muiritu mukoretwo thiini wa media witagwo Mukami nake Mukami ni aratutigire na tukamuhurukia mathio andu acio the ndagweta kuma wa Kĩama baba wa Maua guthii gukuru kwa wa ciama na kundu gwitwo mundu gwitwo Mukami aumitio Murang'a kundu gwitwo Mathioya koguo ndita maitu ni murigo munene muno ndiramuria ni ngwenda mundeithiririe murigo uyu tondu ti wakwa ndi woika na kiroko kia muthi ni ngwenda gukonfirmira family ya wa ciama ni njiruo muthenya wa rucio ni ngamuhurira thimu ndimutware niguo munengerwo kiria president ekurugama akiona family ino na ndagwa muthenya wa rucio riu koguo ni nyumukunjira ni mukuhe namba ya mundu uria ngahurira rucio ndimutware munengerwo kiria president ekurugama nakio na ndita maitu wa county ndaigwa kwina thiri ni ngwendete kwirutira muiritu cio we fothia arikie niguo hote kunyita aya nini guoko na tondu ndiratumanite ira no ndiratumanite harambe muthenya wa ira ndiratumire Njoku wa Mburu na ni njui ni arokire na arakinyia ndumiriri yakwa na no ndaikia kindu muthenya wa umuthi no muhuko-ini wakwa na arataringihota kwariria ni guceria 200,000 niguo nyongerere ciana ici na mbeca icio mukigira cia president rucio nacio niguo nganeana na ciakwa niguo ngorwo ni thire na maundu maria mangi mungihota gwika kwa ihinda riri mekike na hingo ciothe wa ciama ciana ici tikanage guthii thukuru ati tondu ni maga kindu ndukaiguaga wina thina nie ndi maitu njaririo ta mwana wa nyukwa karia ingihota niho ngahota kurugama ndikwenda kwirira undu ingiremwo ni kuhingia rucio no hario ngahota niho ngarugama ndi mweshimwa kana itari mweshimwa tondu aciarirwo ndi mweshimwa Ngai witu amurathime ngumwira mwendane aini mutikamenwo na inyu mwimene karangu ni ngatho ni tondu wa kaundu karia murekire na Ben Githae na Sir James ni tondu wa muini umwe wanyu na Ngai witu aromurathima na haria ikagio tiwe gwaga na ni njui mutarania kurugama ni ngatho maitu wa muratha ni tondu warugamire no kiariria aini na makihorera na gugithie wega Ngai witu aromurathima rekei wendo ucio wanyu uture twine kaundu keragwo umanagiriria irugendo-ini endana Ngai muri weru-ini ugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana taho yai na ugi mucere na ugi twaririe ciana citu bishop ni ungenagia muno riria turariria thuri ni gwara twariria thuri tondu gukinyete handu na tukwenda tucokie seminar icio tiga kwina covid tondu raigwa mwana munini wa muiritu he muiritu turathikire muthenya wa gatatu guku gwitu kundu gugwitwo Kamahoha Sabasaba muiritu ure muronire athire agitwarwo kiravu ni mundu mugima muthuri na gwake mucii agithie agitiga mwana ngira lodging agitiga akue akimutiga kou na akiinuka akimutiga amuna nginya mugongo ona korwa rume no maundu ma mureka kamagikagwo na hinya uriku maundu maya mendaga kahora pole pole yugukinya naini kiri orari ori hotige ni tondu wa rucio na mundu ungi tiga kuri onine na konoha nikugite na ndaimona na gwenda kwari uguo ndi thiini wa Ngai na ndio muhonoku na hunjia munjohere
tondu tuhana ta atumia gikuyu tutieragia ndeto icio na tutirariria airitu aitu na riria mathie university marathie magakora sponsor muiritu ucio rari muiritu wa mumwe na mamu wao ndarai na kana kangi na maitu wao mamuciarie thibitari na muiritu ucio thie twaro university ni anyitania na ndugu na iritu angi na magithie akiura nginya muciko nginya akiblock mamu wao na thimu maitu wao aracukire gwitirwo mwana thibitari ICU anangitwo agathukio ciga cia thiri na maundu maria mangi airitu aitu tucoke thutha wa hema ngumorire ta maitu wanyu aya muraigwa ni sponsor mundu athia kunuhe maranywa nginya dawa tuthikite nginya heshimwa ni ndu wa kunywa dawa icio mundu agathia akiambata akambata ovio akiuga ni gukaroka agathia ukite ovio agathia nginya kwi Jesu agagutigira cira wa manda. Yes, koguo ndamuthaitha aciari tondu tutiaragia horo ucio tondu twathomire bishop na kanitha turathie tukahunjia horo wa guthii iguru twaririe ciana citu cia iritu tondu kuri na ugwati na twairitu tondu nginya twana twatuhi ni turahahamwo ni arume mambetie gukoma na arume aria angi shaitani arocindwo tondu kuri na ugwati kwina maitu wa kaunti rucio ni makarugama ta maitu wa kaunti rucio ni magatuika bishop JJ ndina ruo ta muciari na corona erokire turaikara na ciana meri kenda arimu maikara na ciana meri kenda magatucokeria ciana cie ngima ithuĩ turamacokerie maria iritu anini mohete nda na ciana citu cinyuite bangi koguo tugie na session ya gucancel ciana citu na ici cia waciama itikura ni tondu Ngai na tha cia Ngai gikorwo iguru rianyu waciama urugame na urugamire mucii waku na urugame biu urore ciana ici na Ngai witu aromurathima waciama thie na thayo na wakinya kuria iguru ni njuni ukora maitu Susana ne ukwamukira mwire kairitu wake no karatungata kaunti ya Murang'a na Ngai agikenda ni gakoroke gavana wa Murang'a 2022 Ngai witu amurathima. Thank you mweci.